Nikio ni akunegereria kanya ona uria kuhana ni akunegereria kanya kage ka muthenya ungi wa kirathimo na uguo tugacokeria nyene ngatho na tukamwira ni agireire guteo na gukiambarario mahinda makire mothe uratua mukira ukire mwena uriku nyambe ngonyita ugeni na agikumenyithia ugutikire na kimandaya no thumbi na ruhuho tugukorwo tukinyitanira athiini wa rucini rwa umuthi na Njoroge wa Mahindi tukorwo tukimurika maundu matiganete maria makihithanitio ngatheti-ini citu guku nigetha korwo akituthathaurira makiria nigetha tugikimenye twerekeire mweno hana atia no mbere nene nakorwo agitumenyithia uria bururi ugiikarite kurigana na muonere wake wa maundu na tugukorwo tukiambiriria na kuonora maundu magiikarite no ngumenyithia ni na ciringi 100 na ciringi 60 tuguo tugukumenyithitie na mbeca cia andu 10 a mbere ni turanegereria o mundu ciringi 1,1 andu 10 a mbere aria magukorwo makinyita itemi athia hari happy bill ni 570,407 akaunti ni mwarige kiugo jaza utumeigana rimwe ni ukwihotanira 60,000 kana 100 happy bill number 570,407 akaunti ni mwarige kiugo jaza utume ciringi 100 ningukunengereria 100 na andu eri nao o mundu inuke na kimanjika kia 60,000 na ni muthako uyu ni uhitukitio ni BCLB. Thank you. Tuthie na mbere na hatari kuria marigu nyambe ngonyita ugeni muno makiria na ngunegererie kanya gaka wambe ugeithie mwiroreri ucoke utwire utuire ko mwiroreri ngwihoka no arahauka thayo ni njitagwo Njoroge wa Mahindi kuri aria manjui hindi ndarutaga wira Kameme ndagithomaga mohoro riu ningi ngagicokeria ngatho Ngai ni undu wa mweke uyu gwituma riu ningi ona ngicoke guku na tukiaraniria na andu tukihota ukiguria magatheti tukimenya uria bururi uhana. Alright. Matuko maingi bururi ro no hana atia tobe turore utahura ndurumeni utongoria ukoretwo ugitutwarithia na njira hana atia reke njuge maundu marathio na mbere na kurituha na gutirathi wega uria mundu wa kawaida agikorwo akirigirira tariu warora ngatheti cio mothe ciothe irauga uria andu aria othe mararugama mbeca iria o mundu agirire kuhuthira na riu hakarehe thina tondu he kiuria tukuranagia na mundu tuorania rucini agikorwo kuratuika ni renda giti na we mwana wa hasla hasla uyu ni akwiyukiriria tondu kiritwo gethe milioni 3 ri ati urugame thike MCA riu akiona maundu marathio na mbere na kurituha ningi agikorwo no akienda gugitutongoria as a president kuratuika ningi ugikorwo na kindu gitanyihire 4 billion uguo ni kuga no nginya ukorwo wiharirie wega niguo uhote gukiurura bururi umugima riu nake uria utakiriri ndi kana ni gukihoteka no atiriri aria mena cio no meguthie ngana mbere na gwitongoria no menya handu kirikano kiwire atiriri Njoroge handu kirikano kiaragio horo wigie ati uri otari turia tunini na tu riu tujaga tuju turengera uria wira cio koguo wega mundu twiriragirie kugia nacio egetha akorwo nakiri oko riu no uthire uimbaimbiriria aria bakiri nacio no riu wagitunya muthini ndeo githina biu riu gathekirika no nginya ukiiga muthithu na wonjorithie kiria kinini mundu akiri nakio kanyamo kanini karia wina kori ugikaige niguo gakihothe gugiciarithia one thank you na karibu sana mtoke na ni tondu wa guka ni joe nduri mugeni maitho-ini ma roreri ni tondu makuiguite miaka mingi muno makuria gwa Kameme FM na uguo ndakeigwa mugambo no uria maundu matigicenjetie. Thank you. Tukira thini wa ngatheti-ini citu rucini rwega tukorwo tukiikia ndurumeni maundu maria mekireirwo uritu na tukwambia na ndeto yo egie kigina kiria gitanyitwo kana kamite ithurano ya IBC yakorire kiuga gitiagireirwo gukorwo gigikira handu hana agikorwo mundu ni arenda gukorwo akimatha iturwa cia utongoria giturwa kia president mundu uria arenda aramereria mata arerirwo akorwe na budget itakiritie ciringi bilioni 4 wakiria hau ni gukorwo unite mawatho ma kamite ithurano ya IBC na watho kana gicunje gia githurano act ya ithurano na iria itekiritie kamite ya ithurano ya IBC gukorwo nginya ikiheana amwerekera uguo ni ciringi bilioni 4
yagikorwo ni uramereria mata gukorwo gitongoria bururi ni tondu ndugikihitahitana na mundu utakiri no mundu ndaiko mundu kwite kiugi atiriri no ndugame ona itare kindu mundu ndarakiurio kana mundu akuurio bata ni ukorwo ndukuthira budget ikirite ciringi bilioni 4.4 no riu ninge no uge nduri na mbeca icio na wandu magwitikira uria hana ya sure oguo uhoro wa mbeca hagithurano totariu kwina andu manarugama kundu uraigua na mundu arero atiriri ona sai tutirenda utugurire no ni turona kira githiini waku koguo ni tugukuhe kura ini koguo mundu agatuike wa gukimaka muno hapana no magitaririe githiini wa ithurano itiganite atagiturwa kia governor ona kio ni maheanite mwerekera na kwa muhiano ni ngugietha gwitu no ta kuria wajir marata nyomundu ndagakirie ciringi milioni 104 Garissa ciringi milioni 89 kuria Gitui ni ciringi milioni 77 haha Kiamburi itho-ini uru mundu ndagakorwo ena budget ikirite ciringi milioni 71 na no wega gukorwo tugitikira Njoroge Mahindi ati ni kuhe no rito muno makiria gukorwo ukihitahitana na mundu uya tari kindu tariu tuge iturwa ta ici cia gavana ni rafatara gukorwo kinyaga county yothe na nginya kira kiratuma mekirwo migiko kana muhaka ni gukorwo ni mahuthagira nginya mbeca nyingi gukira nginya githimi ta giki na hau hakarehe thina tondu agikorwo ndukiri mundu ukiri na kindu na gukorwo andu hihi ni marakenda kuhe kura nona ni gukiremwo ni gugikiraniria ega na gukiuna ngongo ni no nginya uremwo riu ni harenda mundu ethae gwagituika ni wenda kuguthuka handu ugakiguthuka urio ni ndona thiini wa giturwa kuria county ya Kirinyaga mundu kwenda gutuika governor no nginya akorwo na kethaite wega na kuma ciringi milioni 26.8 yani ndagakirie mbeca icio bune 28.5 million na wathie kuria Nyeri ni milioni 32 Murang'a gwitu gwa Itonga ti mbeca nyingi no milioni 39 ndugakiria hau tibeca nyingi andu abarenda itebenda mbia buro bakiria na hena riri taru igiturwo kia obunge na cio bado no ikoretwo cigikirirwo mbeca nyingi muno makiria nginya ukarigwo mundu akitikirio kamiteithio na meka igitikiria mundu akorwo akihuthira nginya ciringi ta milioni 11 agethe giti kia obunge ri thiini wa constituency ringi mundu na tari mbeca nyingi muno makiria kuria kangima ni ciringi milioni 11.2 mundu wa mukuru-ini agikirwo budget ya milioni 11.4 uthaya milioni 11.5 na ringi mundu no akiurie mbeca ici ciothe maraerwo ati mundu agetikiria campaign na nginya milioni ta 10 ikiri cia wira uriku tondu ona nigo ngwenda gukuria atiriri mbeca ici hari constituency kana icigo cia bunge ici ri kuringana uria maracitariria tigukionania kwina icigo imwe cia bunge gukihuthira kindu kinini gukira andu aria angi kana tiguo arafu ru ningi kiuria kingi ni atiriri hari mbeca ici ri andu aya megwitwa IBC makahuthira njira iriku kumenya ati mundu ndanakiria kana ningi ndanahuthira icio nyingi na nitukio horo wigie uhingia wa mawatho guko ucio gukoretwo na riu ningi ri kungituika we kuri arugama andu anyu mendete mbeca ri na hau no ero urendekana milioni 11 ri na andu aya mahe ona milioni 11 matiraigania ri IBC makamenya ati na wakiria to marakiuga onoko muraiga no nginya ko wina county ya Mwanyeri ukuhingura tondu wa wira ucio na gutuika kuragituka mundu aguthurima ati to mundu akorwo akihuthira nginya miene ngi gukorwo akihuthira mbeca ta one tondu riri no ngorwo na milioni 1 ngunengera 5 na county yakwa njikie 5 twathie kuria ground ri wagituika Njoroge ni arehire kicigana 5 no na imwe no ri ungi ukindeithiriria maikuhuthira njira iri kumenya ati gutirakirio na ningi gutirahuthirwo nini ni tuko tugithia mbere kurumanira naguo na utuikane makihanite riu wa utuika wa kiria mbeca icio otho ukorwo ukihoria curu miaka ya kinya nginya 5 no nginya mundu gwiciria ona mundu gukorwo agigitigira tondu tariu aria nini magikorwo makienda kwambiriria gukuhuranira iturwa ici ndui mundu ehari athi akwe mwathiki muno niguo riu thina ni aya mamenyerete mawatho acio nio makoragwo magigitiria kwanja riu aria hi matakio yote tiri aingi wanga nio magiamba gukinyitwo
tondu urathie kugeria na riu ni ukageria tondu rugitwaraga mauthiini maya ri ukageria ukanyitwo riu ukaga giti na ugathie ukihoria curu na gwiciria akenya nio matindikagiriria mundu kana ithuĩ aikia akura ni tondu tariu uthiaga ukaigua mundu akwira tariu uthie kurugama ugakigua ndeto icio ni twacigwa Njoroge wa Mahindi na wi no uhoro mwega na wina kioneki no riri sai athia oginya cire cikiri na riu ri ona ni wega reke andu tugerie muno gukorwo realistic na muturire uyu tondu ta riu ri he kundu kumwe ngigithie ukaigua mundu ni akwira umugurire cai na cai no wa 50 tuge ona 5 kana 100 no ukona wakigurira mundu uyu ri ona kumugurira ti thina no ni aramenya gwi thina munene ogoka ukirita wa ciringi kana rimwe na we angigagwita ri tondu ni agutindikire muno umugurire cai wa igana ri angigagwita na thina wa ciringi 1000 ni ugathie ndendo gukiona ni mwarikanirie githe mutiarikanirie haria riu turuga atiriri andu marore rucio aya yes agaria kesho rucio ni nabata ukira umuthi wega ini riu undu ngira kimakia nduri na ni njoi andu aingi manyitiriire maratangurio toria ni menyitite ri ni kuigwa utire na mbeca bururi-ini na ngacoka ngaigua kamite ithuro na mihaka IBC iratanya gukorwo kihuthira ciringi bilioni 40 gaturumo kenda wega gutabania thiini wa githurano giki twerekera ihinda ria mwaka umwe ukite kamite ithuro mehekaro nginya kurwe nengeretwo ciringi bilioni 40 gaturumo kenda nigetha ikorwo kihotha gukinyaniria na kugacirithia githurano giki twerekeire uria wakorwo na kiundu thina urathio na mbere na kuongerereka urakinya makinya meri mbere ugakinya meri mbere ugacoka matatu thutha gwiciria hau niho turi tondu thina uyu wa IBC ri ndurathira mauga ni maheo mbeca ni treasury magathondeka server icio ciao ni ukaigua bilioni cigana na ni ciathie ningi magacoka haria riu gakirigwo atiriri bururi uyu ri tatuguturira undu umwe yani gutiri hindi tugakira uguo tugeru IBC reke mabe marute wira wao mabe mahuruke tutegwitio kanyamu uguo nginya githurano giki gia Kenya ni gikoretwo kina goro muno it is very expensive yes tondu riri ndirathikagiriria handu hagi ngaigua bururi wa Tanzania githurano kiao muno ki raithi no riu guko mundu githoche bukati akiurio ri na igua kiuga ati inyue andu aria mandikitwo inyue ni nyumuhuthagira mbeca nyingi muno nginya gukira uria wikagia kura ini tondu wathie ati constituency imwe ri urakora cina returning officers na nini yao riu na mbeno ya andu aingi ri ni arari aki mbeca nyingi ndikire gugwikwo ni tondu tariu marakiuga ukorwo matiguko manengetwo makinengerwo ciringi bilioni 14 mena deficit ni manyihirwo ni 14 ciringi bilioni 14 yes ne ndonire uguo tari rupia oni uguo ona waigua makegweta ri gweri andu maundu ni marithuhire maya uguo niguo maundu magirikarite na meciria Kenya ni mekiharirie na kuga ati no nginya riu mbeca ciethwo na njira yothe gutiri gucoka na thutha nake Mukenya wa kawaida ri abetikire tondu ningi mwena utongoria mwega ri ona mbeca itiaga muhuko no mwena mundu muru ri ona kana ni mwike ithurano ihana thia we thina we ndugakuma ikinya riu wega tu ni andu maikare mugathura andu wega bururi uthie na mbere ini tondu mundu akithura tondu mbeca ici ni nyingi muno makiria ikiura na atongoria matari na uigiririci tondu riu uragikora angikorwo ni andu 50 nio mena billions ri na gwakora andu aria aingi muno bururi uyu ri riu ngithia akaunti-ini cia andu uge urenda mundu akunengere 500,000 ukuona andu anini muno aria mena mbeca icio 500,000 wakiugira kunene wakiugwa thi kunene uguo niki ukiwa ngiri 20 okay magana matano kayu tagithie kunena muno baoni okay no riu munyaka uria ukite ri tari ithuĩ tani tondu kuria Karura ward ni tugakorwo irebe-ini 2022 giti kia MCA na kuria andu ni maugite mbeca ici maheagwo ri ni marauga matikwenda mbeca o marenda kuona uthii wa na mbere na turenda riri niguo ndiramerire muthenya ungi ndamera bururi mugima oro riu kana ungicera icigo itiganite cia bururi andu marenda kuona uthii wa na mbere andu matirenda handout yes matirenda kunengerwo ati tugukora wikarite hau the kunengere fe 200 ni tondu na atiriri
ndungeni no ngaragu nikiria na tondu ugire konyine Murang'a gwa itonga ri kuria guthiaga ate andu marenda maendeleo kana marenda handout Murang'a gwa itonga ri Rwambere andu menda kwiyethera mbeca tondu ni itonga no ni mbeca nyingi kugu ndungihota kumahonia na ciringi ngiri imwe ni andu ni kugia na mutongoria mwega nigetha mahote gukorwo makiruta wira mahote kuonjorithia na rira riega ria wonjoria one kugu ngwicirio na Kenya magigukorwo magitua matua ba muthemba ucio bururi wothe handu waruma andu mauge tutirenda mbeca tondu ni tucangite na tukaina rwimbo rwiragwo ni tuinite ni tuonete thina muingi muno uguo kire turenda ro riu ri ni andu mareherwo thi wa na mbere bururi uthi na mbere haya tukirikie cigie ithurano cia mwaka twerekeire wa 2022 tukorwo tugikiwa ninge kamiti ya ithurano ya IBC ni rakorirwo igetheria wa Fred Bukati mwikirigiti arakorwo agikinyururia na kuagira kiene miari ile koretwo gitwarithio na mbere ya ithurano gya 2022 ni kairwo korwo gigitirio na arakorirwo akiuga ati kuringana na gatiba ya bururi gutire muthe wa githurano wagirirwo gukorwo ugicoga cogio kana ukiogoka na hau kabere na ni gukorwo tukina miario na jona ni koretwo kimigwa iguru rigie uhoro wigie guteria githurano tari mubunga kuria Ndaragwa Jeremiah Kioni ni akoretwo akiuga ati kwina icigo cia ubunge na ikoretwo ci protected na kwaga gwikwo undu tondu kamite ithurano ya IBC na hota guthurima mihaka na ninge BBI ire yakiri ikorwo ikire Kionia giki ni irakorirwo kiamba kurugamio ni igoti riu arakiugira ni twambe tuikare thi tucire turanie icigo ici irahingo 50 cia ubunge ri ni guthira iguthira kana cikurora nako ni nyonete mweshimua Kioni akiaria horo ucio na reke njuge ndikiwe miario arameruta nako tondu it's not a conversation kana ino ti miario ire koretwo githi na mbere wathikiriria muingi korania ni tari we wiki ukaga no horo uyu na ni kiuria hingi kimuria ni oke ni ageria gutariria makiria tondu na kwarorwo ge gatiba ndirigwa nginya kahinda kau ga gwika maundu ma motheri gutire na marehe mubango wa BBI ini gatone na neke gethie na mbere getha tuhere maundu macio mothe magithurano horo wigie nake uri wakire mucirithania munene David Maraga okarata tikauga gatano haria thi nake ni akiageire kiene ritana ria guteria muthe wa githurano nake arakiuga angikorwo githurano no gitirio kia president no nginya andu metike makorwo magithithini wa referendum na nigetha makorwo magika mugaruku thiini wa gatiba gwicira no gwikira hinya miario ya kuga utivati uko gwicenjio muthe wa githurano atongoria matiganite ta Kalonzo Musyoka mundu gwitwo Musalia Mudavadi Martha Karua ni amwe aria nao makoretwo makihurana na kuregana na ricirio ro riothe ria gucenjia muthe wa githurano andu ingi ni makoretwo makirega uhoro ucio tondu gwiciria nyamu ino uhoro wa BBI ri gwiciria niguo wa provokire kana ugicogotha andu aingi na riu hi andu aingi makiambiria gukiuga matikwenda uhoro wa kuringana uria hihi arehirwo ri hari na itanya ria gutwarithia ria gutiria githurano riu andu aingi ngona matirakenera uhoro ucio na no nginya makihurane naguo ningi tukione haria megukiukinyia ini Gimo makira tugithie na mbere twathi na mbere na Njoroge wa Mahindi gukorwo tukimurika maria mekirirwo uritu thiini wa gatheti-ini citu na tugithiaga na mbere ngoroge kumenyithia ati Edinburgh College of Medical and Health Science Animal Health Business and Technical Studies one thukuru wa kiriu na wikuria town ya Murang'a Edinburgh wikundu kwega kuhoreru gwa guthomera men library na lab cia kiriu na hostels ciekuo ihinda riri Edinburgh ni mandire intake ya September iri ragithie na mbere kwa ihinda riri hari kothi itiganite cia diploma na certificate ata kothi ya clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, hena journalism and media studies, hairdressing and beauty, fashion and interior design, aviation, gatakati ga kothi nyingi. Diploma thini wa health science uravatari kwa wina C plane, kothi shingi uravatari kwa wina C minus na certificate uravatari kwa wina D plane, kothi cia moko wina D gucoka nathi no kurugika kothi oro yothe ngoro yaku yerirairie intake ya September no irathie na mbere koro makiria mariria kuhitukira 0711 607 607 0711 607 607 kana macere kuria tauni ya Murang'a kungethanira na Murang'a University Edinburgh College breaking barriers. Thank you muno makiria ni todo wathi na mbere na gukorwo tukinyitanira nawe na kwena murutwo murori na huna nigetha thia gagithome ni tondu
githomo ni giethaga wira ni wetagirira kana wira ndungieterwo gathome no githomo ni gietagirira nginya rio kona wira bata no ka certificate ukaruta ugathi wonete wira na ndino ciringi ngiri igana rimwe na ciringi ngiri 60 ni gukunengereria kaira gatakire show hothi na mbira kugeria menyeka waku na njira ya guthie haria ha paybill number 570 4007 570 4007 account ni mwariga kiugo jazo tuma igana rimwe ni gukune ngiri 60 kana ciringi ngiri igana rimwe paybill number 570 4007 account name jaza besha igana rimwe ni ukwihotanira ngiri 60 andu eri o mundu ngiri 60 na mundu umwe ciringi ngiri igana rimwe andu 10 ya mbere o mundu ngiri tugithie na mbere riu twerekere ndeto ingi na iria cikirirwo uritu turio thiini wa ngathiti ya People Daily tukorwo tugikimrika mucemanio urakiri haria karatathi gake ni karatathi gake twambe Ruto gukorwo akiruguria kana akigia na mucemanio niguo kwaririria uri gukorwo akingira kuria mwena wa Nyanza na kuria Raila Odinga akoretwo agithamana kwa ihinda ria miaka mingi makiria arakorwo aino na mucemanio muthenya wa ira kuria mwena wa Naikuru kuria mwena wa Gilgil kuria arakorirwo kana mucemanio uri urekinyitio ni andu makiria ma 500 niguo gukorwo makiaririria njira iri ya gukorwo akihuthira niguo gukorwo akingira gicigo gia kuria mwena wa Nyanza thiini wa kiraniro giake igia uria gukorwo agika thiini wa county ithathatu cia kuria mwena wa Nyanza ni arakorirwo akiuga ni gukorwo akiarahura maundu megie urimi na muno makiria sekta ya sukari mwena uria kana iganda cia sukari ohoro mwena utongoria umanaga na kuria mai-ini na oho gwikirira onjoria anini na onjoria gatagati-ini macio ni mwaroigire agwete kana kuwete thiini wa gikabu-ini giake akingira kuria gicigo-ini kia Nyanza na kiria kionekanaga gukorwo gikinyita mbaru na njira nene Raila Odinga oroho Ruto ni arakorirwo akiagirakia ni aria makoretwo makinyururia ritana riake ria bottom up ria utonga wa bururi gukorwo agikirora Wanjiku haria thi na arakorwo akiuga atiriri handu ha mutinde mukiaria cia kwari ikae mutangirio kana gacira kanyu ka uria mugukorwo mugikira a Kenya ni mucemanio arehete hamwe nginya munini wa governor kuria Githii gatagati ka atongoria aingi na rukiria marenda gwikirira ni horo wigie ona horo wigie maundu megie infrastructure ni arakorirwo akiuga ni agukorwo akimekirira na njira nene urimi wa kahua urimi wa marigo niguo undu umwe na kwarahura urimi wa baba na njira nginya ya gukorwo akiarahura kiganda gia kuria Kisumu Cotton Mills mundu witwo Ruto aina mucemanio muthenya wa ira ni arakorirwo riu ni aretha gacira gukorwo akigira kuria Nyanza na arakorwo agikira andu aria marokirira model yake ya bottom up na arakorwo ningi akiuga ni gukorwo agitwara kuria mabega ma kahua maundu megie macani na maundu megie urimi na akauga ni ekuhota guteithiriria ahuri biacara anini niguo makihote biacara cio igikorwo igithi na mbere wega no tukauga gwiciria kuria Nyanza ni kundu agirire muno gukorwo akiaria na andu niguo makione utiganu wake na mundu gwitwo honorable Raila Odinga itondu warora maundu maria mothe mundu witwo deputy president araria macio ni maundu mamwe maria mari kiraniro-ini kiao mena president ogwitwo president Kenyatta no riu wakiona hari maundu ma mothe arauga ni guthiete ona mbere wega na andu ni marahota kumuyukia tona akiakirehe horo wa bottom up mundu wothe ni arenda kuoyo kuma haria thi abatitio na iguru ikana ona gukiuma iguru ukite na thi igutigira mundu wa haria thi ni ahota gwikwa atia kurorwo na njira ni ahota kurorwo na njira ria yagirire niguo biacara cia wigi kure ni ningi wakirora horo wa thamaki ri ndio horo wa thamaki ekuhota kuiyukia atia tondu gwiciria ni ndire ndathie Githumo I would be very honest with you ndire ndathie no korwo ndathie kuo no hote higo githathaura uria hihi angigika na ningi ni arakimenya muno tondu akiri na andu aria marakimwira uria akiagirire gugika koguo mundu maya ringi makoretwo makiranira no mo magikoretwo ni magirwo kurwo magitwarithitie na mbere tondu makiri na thirikari nginya kwa ihinda riri one ini
no nä atindaga gäkiuga atä rä rä atä nä mathiä wega må no he må ndå okire kå må hä nga na rä u gå kä hä ngwo no me thabarä gä tä ragä ra hau nä arateterithia haha nä tondå nä arakorirwo agä tetia ngeithi cia thayå na iria ciakorirwo igä kä ra ikä gä aho mweri wetatå mwaka wa 28 tarä kenda mweri wetatå na arakiuga atä rä rä kuma hä ndä ä yo rä nä rä o maå ndå makorirwo magä thå ka na å tongoria wakwa na President Uhuru Kenyatta å gä thongomana kä oneki twarä nakä kia Big Four gä korwo gä kä igwo na kå rä a kando na tå kä ambiria maå ndå megiä å cenjia wa gatiba no rä Njoroge kå ringana na å rä a bå rå ri å koretwo å gä thiä na mbere kweri no korwo kä å tirä wä ra å koretwo å kä rutä ka nä kå rä na ngå ciria kä rä a thirikari ya President Kenyatta ikoretwo na thina uria munene muno akoretwo naguo tondu ni ngire arata thiini wa thirikari ane makinjiraga nguciria biacara iria nyingi muno cia concentrate na kuheo andu anini tondu koni ukuririkana hindi ya the former president mundu witwo Kibaki ona korwo ni kwari na andu mathondekaga mbeca nyingi muno even a billion no nao nä maheaga andå aingä må no mawä gå kå thä aya arä a mekuo rä moyaga magäikagia kä maikagia mondo ningä å kaigua atä nginya imwe irahithwo nja wa kä wa bå rå ri rä u bå rå ri rä å geka atä a ningä he må ndå å ranjä raga handå akanjä ra ningä thä na å rä a ningä å kä te tarä u nä å kuona å guo Chinese marathondeka mabarabara gå kå njiguaga mbeca iria thirikari ä rä haga icokagio kwao ä korwo gwagä tuä ka korwo President Kenyatta kana hihi kari undu mangigithondeka kana nä kä watho andå a tå tirauga makarĩhwo marĩhwo mbeca ciao no mahũthĩre kũ gũkũ kana ciambe cingĩre gũkũ arabu rĩu cihũthĩrwo nĩ andũ macoke magatũmana kũrĩa gĩkĩ rĩa magĩtigia no tukimurika uhoro wigie maundu macio mothe makoretwo magikika na mbere kuma hindi ya handshake kana makoretwo magithii na mbere kuma hindi ya 2013 hindi ya moire thirikari mari othe ngwiciria from 2013 gwathiite wega muno na thabari yo yari njega tiganio mokire kuhingwo na riu wahingirwo hau riu uhoro ugithuka ini acio ni William Ruto niguo arakiuga na kandu angirauga ndakanorio uhoro wigie second term yao na mutongoria wa bururi na koiga nie njuria uhoro wa first term no na mutongoria wa bururi turega kuigua na kiuga nie kuma second term ni kwega muno na riu second term ino ri no gwe riu ningi na andu makaite muno riu gakirigwo atiriri kuria aratwira ni kwega naguo kuraiyera rauga ti kwega riu tungitikia au aya we ungitikia umwiroreri tondu mwono ucio aya tuthina mbere na nigetha tuthina mbere na kumurika maria mekireirwo uritu thiini wa ngatheti-ini citu na ndirenda tukwambe tucenjie ngatheti ro hanini na nigetha tukorwo tugigicokereria na mangi no itana kiuma thiini wa ngatheti-ini ro ino ni wega ngorwo ngikuririkania riu ukui wa matatu ni urakorirwo okau karatathi ga keri ukui wa matatu ni urakorirwo gicokereria capacity uguo ni kuga okorwo ni cani irakuaga andu 14 hau kabere mbere ya corona riu niguo marakorirwo magigicokereria mutaratara ucio kuma muthenya wa ira ona kuri uguo kuratiuga kwina moritũ matiganite ni tondu thiini wa muriungo uria turakorirwo tugika kana ngatheti ya People Daily irakorirwo igika muthenya wa ira ni irakorirwo ikihithukia ati kuri andu matehaririirie kuigana matatu imwe itire na sanitizers na matire na tumacini twa guthima urugari oro ndomwe na gukorwo aria marahuthika kana maruta wira thiini wa sector-ini iyo ti othe marekira mask neria ihitukitio ni ruhonge rwa ugima wa mwiri na kuri uguo ingine makenete na kuga riu ni magukorwo makihona kuria mararwarite na ngombo iria marakire nacio cia kimbeca ni makuhota gukorwo magiciriha na amwe ndiregwa nginya ni maraikaranira tondu mathatũ imwe ni marutite tondu riri ndireragwo ati riria kwaniriirwo andu matiga gukua 18 ri matatu imwe andu mathire makiruta ite riu nayo declaration ina ya guka kana miario na ya kuga Jumatatu riu niguo ri uhoro ucio uranyitukire andu kumbaco riu andu ingi matirakoretwo macokia ki ite icio ni riu ndirigua amwe no maraikaranira o makiragwo metereire ni gucokio one no gigutigwo kiriski muno Njoroge Mahindi mundu uri uragwitikira guikaranira tondu riri ikorwo ni makihetwo wiki imwe ri makirwo kuma kiumia giki kingi ni turauga mucokie ite cianyu kiria kingi ri mucoke gukua andu 14 no na riu uhoro wokire pap andu makirwo oke mwambirie gukua andu riu werwo kuwi andu ri
andũ no mambirie guikarani guikaranira haya heno gwati munene ni tondu nao roho kuratuikirie aria mekunyitikana makiagarara matho macio sako niwe gukorwo ikiri na thina koguo sako no ikore kirugamio kuruta wira kana muko mukirugamio gwiciria niguo mekunyamarika makirio na kaba magitikirio uguo ni marutire iti na ni mari marimirio ria marimire tondu marutire iti nigetha ciganire andu aingaingi uria mekubanga oro nao uguo magitikire na ningi ngaigua no muno undu ucio nduri guku Nairobi ndaigua wina kuu kwanyu gwa Itonga personally cirekanira matatu ri riu ino rauma kiano akaingira kwanyu ri icio ri icio cina horo ucio ciana hau Murang'a he mundu rahurire thimu aranjira Mahindi ri guku na nituringirwo ni atia ndamuria niki aranjira watho uyu ri urokire hinahi uguo nginya andu amaticoketie ki itiru ona turenda gukuo ni boda muno gukira matatu nwega no andu matatu matekome na kiri na muko no megugithondeka mathondeke ni meguthodeka maturite wira-ini uyu ni so they understand what they need to do ni mukwibanga andu matatu na muti andu matikua matigakuya andu ta mboga kana tari ya waru ni waru guikaranira na ni murimu ni gukirie ni murimu ni guoyo nwega andu na mundu nake ndakaingire ngari kiihurite okorwo ni cani goko gitene kia andu atatu tiga kwihatireria ona gutuika rimwe mathaa maria tukaga marucini ndunaga gitene-ini no gwiciria raia generally muingi ni urio mathina maguo ona beheretie thirikari beheretie nginya the players are different sectors totero ni ukuona taro ni ukuona kone ne gukoragwo na nyamu ici andu mageraga iguru ciithagwo te ici one bridges ukona haria matatu irakuira ri it's very very few meters from the bridge no ni ukuona mundu agikira bara ni highway na bara no hau makinya manini thutha uhica nyamu iyo giki atia ukire aya riu ningi wakora haria stage yagithire gukorwo ri muthii ndareterera ngari stage aramieterera oku guria mbere one riu gakirigwo ta guthiaga atia ini ano Kenya ndaiguire mundu mwe kiuga ni twendete gukararia mawatho muno ati no ikora andu uge haha ndurenda andu marugamage arume nio methina akurugarugama one ungienda handu hatikarugamwo ati wandike ukojoe hapa yone ndo andika usikojoe nene tutira mbere wega buru bakire tuthithini wa Gatheti ya Daily Nation na Gatheti ya Daily Nation irario horo wigie igitanga giki kiragitwikite gioka kuigithia kuria bururi wa Uganda no gitanga giki ni kirahuthagira kirakorwo kigura kigerera through munini wa President William Ruto na nigetha gikorwo githie kuigithia njanjo kuria na kuri matunda kuria mwena wa Uganda na ni arakorirwo agigicokio kwa bururi-ini ya din muthenya wa ira ni arakorirwo agicokio kuria kwao mwena wa Turkey na kuragitwika mahinda makuma thaa 10:11 cia rucini arekorire kiharo-ini kia ndege akierekerio na kwao mucii akina Hamerasil magifanga nigetha mathi makamutetere kuria igoti-ini maraigua marahurirwo thimu ni ubarothi wa kuria Turkey na marakirwo mundu ni arikirie gugikinya na kuringana na uria ngatheti irakiuga ni ati agikinya kuria mwena wa Turkey ni arakorirwo agikioyo ni maabitha borithi mwena ucio na maragikorwo magithio gukimuhunga mahuri makiria ona kuri uguo Hamerasil no ria no wakiri wake hamwe na ndagitari William Ruto ni mehitete gukorwo magigithie igoti-ini kung'ethanira na kuregana na ikinya riu ria thirikari ria gukorwo magicokia ya din nginya bururi-ini wao marakiuga ati ni arakorirwo akiagirwo akihoto giake ni kirakorirwo gikiagararwo na munini wa president arakorwo nginya agicunga muhera ati kuri bururi wa kuria Turkey o ndumwe na kuri gitanga giki gigwitwo haroni ya din na gukiuga ati ni giconoko kinene muno makiria na arakorwo akihurwo bara ya kiuteti nigoretwo ngiona uhoro uyu na bice ti njega bice ti njega tondu bururi ta wa Kenya korwo andu no makorwo very genuine kudiri na twina honge nyingi muno cia ugitiri na gutire mundu ta ucio ungiingira thiini wa bururi uyu tariu ungithia America ndinyonaga hari ukiingira aikorwo fiu ni ukoretwo giethwo bica yaku ikoragwo haria
riu goko gwito gwicira ni tuingiririo teti maundu-ini nginya matagirire na in the long run ni megukorwo makionania bururi uyu twina thina no kuringana ati thiini wa passport kuratuika passport ya gitanga giki ndahuritwo muhuri maita meri akiingira na akiuma thiini wa bururi no mwe ni mo maundu maria arahungagwo mahuri iguru rigie wokire atia na passport yaku ndihurwo muhuri waumire atia no ni biacara ire gukoretwo kiruta guku bururi-ini na ni akoretwo ningi agikuruhanio no horo wigie gukorwa kibanditwo na kuri na gukorwa ari umwe waria maheaga andu aria mageragia gukorwo makigarura thirikari atake mbeca ndeto icio ndicioi no kindu ingienda kuga he handu hangi ndirathomaga ngona ati ona marora thimu ya mundu uyu ni mundu uraragia nginya na president ama bururi maria mangi na ningi tukauga atiriri ngwiciria riri tirio ino tio rari thabari yake ya mbere kuingira guku uguo na kana arari na deputy president kana ndari na deputy president uyu ni mundu ngathiti I mean thirikari ingirahotire kunyita wega either mwena wa deputy president kana mwena wa onjoria yarokaga gwika atia mamunyite tu mamurie niki ukaga gwika Kenya tutirenda kumenya murata waku no riru gutwikire ati watuika ati twindugu nawe niguo ranyita ri riu ngona hau tutirathi wega hapo tumepotea bwana haya tuthikara tathi ga gatano ni tondu nake Kalonzo Musyoka araugire hinda riri ni riakwa na araugire riu gutire mundu agukorwo agitigira na muthenya wa ira ni arakorwo agikiruguria kioneki giake kia uhoro wigie gukorwo akioranira o president na arakorwo agigiuka na wabici ria mawikorwo magikihuthira thiini wa hindi no gitirivo ya campaign yukorwo igithie na mbere na he maundu matano arakorirwo agiuka namo na maria araugire nimo magutongoria kioneki giake hari kuhuranira utongoria wa bururi undu wa mbere araugire ni agwikirira muno makirio horo wigie urimi na ni egutigirira ati bururi uyu ni wahukia ungumania kaimana na arakiuga ati we ucio ni ndwakeri ni agwikirira horo wigie kuhurana na ungumania na njira nene muno makiria na gutigirira ati mathire maria twina mutabururi ni mathire magikorwo makimanejeka makirihika kana bururi ni urahota gukorwo kiriha mathire macio na undu umwe na gwikira hinya mbeu njithi na atumia hari maundu megwitwo thi wa nambere mundu gwitwo Stephen Kalonzo Musyoka ndeto ciake ndiendaga guciaria tondu gutire mundu nyonaga ukoragwo na hinya muno gutua matua take na ngwiciria uhoro uyu wake guthie kuhingura wabici kana kuruguria wabici ire kumwikira maundu maya magitegio utongoria wa bururi tie ugithikiriria a Kenya ingi ona amwe matinamenya kana ni arekire uguo kana ndaneka tondu ngwiciria utongoria wake thiini wa bururi uyu ndure wakinya gikiro kiho ungiendeka ni mundu wothe handu bururi wa ruma na koguo ndigwiciria ni mundu serious no ria reka na ngwiciria wabici iyo hihi no ikihuthirirwo arehe andu agi on board arehe making'ethanira na mundu witwo deputy president na ndona makiruguria maundu maya ndona marari nginya na mundu ta Musalia Mudavadi no ria nake uramereria mata gitura gyo tongoria bururi na gwituika mari thiini wa One Kenya Alliance koguo ni kuga makirita timo ni magukorwo magikara thi methe no ugukorwo agituika president undu uria wiho ni ati na nducio no nginya maikare thi na methuthurie wega mamenye no ngihota kuhuranira mundu kurwa na mundu witwo deputy president tondu haria riu bururi ukinyite na ningi tukauga atiriri korwo andu aya ni mamenyaga ni makenda kurugama giti giki ri maundu ta maya tungionire tene niguo riri tuhariririe muingi ati ni turoka no riu tutingigiteng'era riria gwikire atia riria gwitukire arafu riu ningi uraigua o wenyewe ri matiraiguana maroria no guka no riu ningi ngakiona kuriona andu amwe a thirikari marake mu support tondu he mundu ndironire hau na mundu ucio ukuona uthio wake hena ndumiriri onie njowi hena undu irauga one ngo tweterere eterera itu aya tukithina mbere ngoro gikumenyithia cigie Westhill Shelters Limited na ni maragwitira broti kuria Juja Farm Kiambu County broti cia 50 by 100 na iriganite na the primary na secondary broti ici ciikoro kwina mai na thitima mathukuru thibitari na station ya brithi ni koro guthiete na mbere tondu kwina ngari cia kuiwa muingi
na varavara ni njega muno makiria ni kuratanywo gukura muno na ni kuratanywo gwakwo varavara ya the Greater Eastern Bypass odumwe na wabici cia county na nginya thoko ya muingi thogora ni 399 na no heo mweke wa gukorwo kiriha o kahora broti cina title deed na kuona broti no ro muthenya na kuohoro makiria no maririe kwitukira 0727 200 100 0727 200 100 Avishi Osiro Iro Town, Getuaba Plaza, third floor, room number L20, Kana Juja Farm Center, Arc Building, West Hill Shelters Limited. You invest today for your better tomorrow. Arandiana West Hill Shelters Limited. Na nigetho korwo ikimenya ni Kiambu County ungionjorithia mwena uriku ungiaka mwena uriku na njira ukorwo ni maukwenderia kabroti kana broti na thogora muroboye muno makiria. Ogumenye gukorwo gikunengereria ciringi 60,000 tugicokereria thiine wa ithaa riri ringi ciringi 60,000 uravatirania gukorwo githia hari happy bill 570-4007 pay bill number 570-4007 account ni Madega Kiugo Jaza utuma ciringi 100 ningukunengereria 60,000 kana ciringi 100 pay bill number 570-4007 account ni Madega Kiugo Jaza utuma ciringi 100 nani ningukune ciringi 60,000 aya ni andu eri makuinuka na mbeca ici na mundu umwe akorwa kiinuka na ciringi 100 koguo tugukorwo tugikinegereria Njoroge Mahindi ndagika muguo korwo gigituhe kiugo kia muthia muthenya wa muthi no tugwithi na mbere na gukiaraniria reke njuge kuri andu akarura ward kuria Westlands constituency ndireho na ndire na oru na turio hamwe ni mu biu maundu maria tukoretwo tugika na no tuguthie na mbere na reke njuge ona maria manini tutahotete gwika nikio ndirauga muhe hinya uyu niguo tuhote gwika maundu mari maingi muno na ni muramenya ni mariko ona makiria tutigire ciana citu ni cia thoma. Thank you. Na ningiga kiuria ni ndiraigua kwina andu makinyititwo ni andu a Kenya Power na taru he matawa twiriga gwikira street lights no njuiria tu andu a Kenya Power matawa macio ma street lights kiugo ni street lights mathie tu mamacokie niguo andu itu mahote kuruta biashara nginya ciao. Thank you so much. Nitwake na muno. Asante sana. Thank you muno makiria cio ni Njoroge wa Mahindi niwe tuma nake rucini rwega tukimurika mairi matatu thiine wa gatheti-ini citu rucini rwega tukwamba guikiria ro hanini turugeitha tugicokereria tukorwo tugikingira thiine wa ndereti-ini itu tukorwo tukiurania cigie githurano gitire gitigatire mbeca ici no nginya ni nyingi muno kana tucoke haria thi na nigetha tukinegereria andu othe kanya na mieke ya gukorwo magitongoria amwe mategutuhitahitana muno ni tondu mena mbeca gukira andu aria angi koguo tuikirie turugeitha ni turacokereria. Kameme TV. So, it's just the two of us. Can't beat this. Beat this? Oh, hey. You can't beat the Champions League. Europa League, La Liga, Serie A, And the Premier League. all 380 matches of it, with its own dedicated Super Sport channel, my G. Get a HD decoder, dish kit, and 1 month of DSTV access for only 2,999 Kenyan shilling. Nĩ ũkarĩaga maciaro ma wĩra waku, irathimo na kũgacĩrithia nĩ igatuĩka ciaku. Mũtumia waku agatuĩka ta mũthabibũ ũrĩa ũciaraga mũno. Arĩ kũu nyũmba-inĩ yake thĩiniĩ, ciana ciaku ituĩke ta mbuna cia mũtamaiyũ ithiũrũrũkĩirie metha yaku. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra star 811 star 393 hash. Tatua Tatu ikiwa imeshirikiana na Media Max, ikiwa imeshirikiana pia na Jaguar Foundation. Siku ya leo tumefika hapa Mukuru Slums kuhakikisha kwamba wakazi hapa wa Mukuru ambao wamepitia changamoto muda huu wa coronavirus ama wa COVID-19 angalau wanapata kitu cha kutia mdomoni. Naishi kwa Tanyayo kutoka Marigoine. Mimi natoka Wambali ya Masai kijiji.
Kufikia sasa nyumba takriban 10,000 zimepokea chakula kwa hisani ya Tatua Tatu Media Max, na sasa hivi tunasema bado tunaendelea kusonga mbele kuhakikisha kwamba watu angalau wanapokea kitu cha kutia mdomoni. Tatua Tatu, asante sana. Asante sana Tatua Tatu. Asante sana Tatua Tatu, na Mungu awabariki. Wakati ambapo unacheza Tatua Tatu unasaidia yule mtu ambaye hana uwezo wakati mgumu. Kama kawa, kama dawa, tukinukishe pamoja. The meter starts again at 0. Fires across goal, Mahindi Sterling's millimeter. of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies, nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ, Edinburgh College